Twacokereria mũroreri wa Gĩkũyũ TV, na hau kabere nĩ twakĩaria ũhoro wĩgiĩ ũteti. Nĩ wakĩigua mĩario ĩrĩa Uhuru na Ruto, Uhuru na Raila mararirie, na Ruto aracoka araria ũndũ ũngĩ wa bata mũno thutha ũcio. Arauga atĩ Kenyans nĩ mekũbatara kũhanda mĩtĩ ĩrĩa ĩho makĩria ma milioni 130. Na mũthuri ũyũ, andũ na nĩ twarĩ nake kũrĩa Mount Kenya na tũkĩhanda mĩtĩ, na ũndũ ũrĩa tuonire kũu warĩ ũndũ wa kũgegania, tondũ nginya mĩtĩ ĩrĩa yatemetwo yaigĩtwo hakuhĩ o ta ũrĩa ndĩrakwĩrĩte mũthenya ũngĩ na kũrĩa kwa Forest Rate na mũthuri ũgwĩtwo Mwari Benson Kũyũ. Na twakorwo tũkiuga atĩrĩ, he bata andũ mahande mĩtĩ nĩgetha ng'aragu ĩrĩa ĩrarĩ kuo ndĩgacoke. Adonai, karibu tena. Thank you. Atĩrĩ brother, kũrĩa Nyĩrĩ rĩ, rĩrĩa twarĩ kuo rĩ, ndũĩ nĩ twaririe no ũtiahotire kwarĩria mũno tondũ nginya andũ a forest makĩrĩ o hau. Thĩna nĩ wĩha? Nĩkĩ gĩtũmĩte Mount Kenya kũrĩa igũrũ gacũmbĩrĩ kũhanĩte mũgũnda? Hakwa ngĩamba kwaria ta mũndũ wendete ũthii wa na mbere na mũndũ wendete ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere o rĩngĩ, nĩ ngwenda kwamba kuoya kanya gaka nyambe njokerie mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ngatho, Deputy President William Ruto. Ndĩmwĩra amũkĩre ngatho cia mwanya tondũ ndĩ ndarĩ na ruo rũingĩ mũno. Ngwĩciria nĩwaririkana hĩndĩ ĩrĩa twahandaga mĩtĩ kũrĩa Mount Kenya Forest. Nĩma. Ũngĩingĩra Mount Kenya Forest haha mbere, ũkĩingĩra mĩtĩ ĩhana ũguo, Nĩma. ti mĩhutie nĩ mũndũ, no korwo nĩ ũkwenda kũmenya ũhoro, ingĩra na hau thĩiniĩ kũu mĩtĩ yarĩirwo, ĩkĩrĩo, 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 ĩgĩka. Ingĩra mũtitũ wa Tanyai, mũtitũ wa Ndongoro. Reke ngwĩre, bwana Kĩmani, thikũ icio mũtongoria wa bũrũri araheanire 30 thikũ Mĩeri 3. Mĩeri 3 araheana, thikũ 1, 2, thikũ 90, mĩtĩ yambe ĩrũgamie gũtemwo. We ũkinyagĩria Deputy President ndũmĩrĩri, mũtwarĩre ndũmĩrĩri ĩno: ti mĩeri 3, mĩaka 30 mĩtĩ ndĩkambe gũtemwo. No gũtũraugĩte haha na mũndũ ũgwĩtwo Mwai. Mĩaka 30 mĩtĩ. Ndakũhoya, mũtongoria wa bũrũri, ahakorwo he ndũmĩrĩri ũrehagĩrwo nĩ arĩa meroragĩra Gĩkũyũ TV, ndagũthaitha, watho ũcio ũrekĩrirwo reke ũhĩtũkio nginya thĩinĩ wa mbunge. Ona korwo gwakorwo thĩinĩ wa mbunge kũrĩ arĩa megũteithagia na maũndũ ta macio na rĩngĩ marege kũhĩtũkia watho ũcio, ndakũhoya, mũtongoria witũ wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, mĩtĩ itũ thĩinĩ wa ithaka citũ ĩrĩa ĩtigarĩte ndĩgatemwo rĩngĩ, na mĩtĩ ĩkĩrĩrwo kũhandwo, andũ metĩkĩre kwĩyumĩria na njĩra nene mahande mĩtĩ, ona nginya aciari, o mũndũ wothe nĩ etĩkĩre kwĩyumĩria ahande mĩtĩ. Ma. Ĩnarĩ kwa kwahoteka nginya ciana iria irathoma thukuru, o mũndũ nĩ erwo ahande mũtĩ wake. Ahande mũtĩ na itagĩrĩrie Na maĩ. itagĩrĩrie maĩ we Ndamaheaga mwene. example kũrĩa China rĩ, nĩona bũrũri wa China, magĩraga mĩtĩ Congo Forest. Kwao matitemaga mĩtĩ. Ona Japan matitemaga mĩtĩ. Magĩraga Borneo na Congo Forest. Kwao matitemaga because they know the importance of the trees. Nĩ moĩ bata wa mĩtĩ. No rĩu gũkũ gwitũ ta rĩu ona ngacoka ngaigua, ndikĩũĩ kana nĩ ũĩ ũhoro ũcio, no rĩrĩa ndarĩ Nyĩrĩ niĩ ta mũthuthuria wa mohoro, nĩ ndaiguire atĩ kũrĩ atongoria MPs angĩ marakuruhanio na ũhoro wa kũrenga mĩtĩ, na the following day magĩtia press conference. Haya. Yeni twauma O kũu thĩinĩ wa kaunti ya Ah, Nyĩrĩ. ĩĩ, o kũu thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ, na twoka gũkũ tuona Inyuĩ nĩ metirie. Atongoria, okorwo kũrĩ mũndũ ũranyona, mĩtugo ĩyo mũtige. Angĩkorwo no hakorwo he mũndũ ũkoretwo akĩguna na mĩtĩ ya ithaka citũ, na nĩ mũtongoria, na wĩ mũtongoria, ndagũthaitha ũcenjie na ũtige maũndũ macio. Na ũngĩaga gũcenjia, kwĩna kĩrumi kĩngĩkũnyita. Wangarĩ wa Maathai atũraga atwĩraga atĩ ũhoro wa nature, ũngĩthũkia nature, nature no ĩkũgarũrũke. Mĩtĩ itũ ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa ithaka citũ ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩhutio. Ona ndigagwo mũndũ arauga atĩ nĩ mĩtĩ ĩrĩa mĩkũrũ. Kaĩ mũtĩ ũkũraga thĩinĩ wa gĩthaka? Mũtĩ ndũkũraga kwĩ mĩaka mĩtĩ Mĩtĩ ĩngĩ ĩyo tuonaga mĩkũrũ mũtĩ nĩyo ũrũgamĩte mĩaka tũrabatara 100 mũno. kana 10,000, mũtĩ Ũcio ũrũgamĩte. ũrakũra, ũcio ũngĩ mwĩthĩ ũrahandĩte wĩkũ? Ũcio ũratema mũkũrũ, we nĩwe wahandĩte? Ũrakũra kĩrĩa wahandire kana ũrakũra kĩrĩa wakũrire gĩkĩhande? Gĩkĩhande. Mĩtĩ nĩ mina nginya mĩaka 200 ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩhutio. Nĩguo. Mĩtĩ, mĩtitũ itũ ndĩkahutio, ithaka citũ, nĩ tondũ Nĩkuo ũhoro ũrĩa tũrarĩrĩria thaa ici mũthenya wa ũmũthĩ, okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere thĩinĩ wa bũrũri witũ, thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nĩ tũrahoya ũtige kũthũkio nĩ mũndũ na ũtige kũingĩrĩrwo nĩ mũndũ. Niĩ hakwa ngĩaria, Mr. Kim, thĩinĩ wa ithaka citũ, mĩtĩ ĩrĩa ĩtigarĩte ngĩgweta oro rĩngĩ ĩtiganwo nayo biũ, na tũcoke ithuĩ tũrĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa mĩgũnda itũ, arĩa makuhĩrĩirie njũĩ citũ, mĩtĩ ya mĩnyua maĩ, tweherie mĩtĩ mita 1, 2, 3 ĩrĩa ĩkuhĩrĩirie njũĩ citũ, mita 20 ĩtemwo na kũhotekeke kũnywo, yehere biũ. Tũhande mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩhota gũtũma kũgĩe na ũhoro wa mĩtĩ ĩngĩkorwo ĩkĩgucia mbura, ona mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩhota gũtũma thĩinĩ wa mũgũnda waku ũkorwo wĩna kĩguni kana ĩna irio na ũthii wa na mbere. Ona ti kaba ũkĩhande mĩtĩ ya mĩkorobia. Nĩma. Tondũ mĩtĩ ya mĩkorobia ĩna benefits na nĩ ĩna ũrĩendagia benefits. makorobia, tondũ ndonire Nĩ ũrĩendagia ĩ, nĩũramenya makorobia. gũkũ Nairobi tũrendagĩrio ikorobia rĩmwe ciringi 80. Ikorobia rĩmwe Ĩ. andanarĩgũra ciringi 70. Ona haha haitũ nja wa studio, tondũ nĩ hendagio makorobia haha barabara, o haha, tũragũraga ciringi 70 wathi Ũguo korogoco, thoko ya korogoco, itunda rĩmwe 30. Ũngĩhanda mũtĩ wa mũkorobia gwaku mũciĩ, ũthiĩ mĩtĩ ĩyo ũrona ĩkuhĩrĩirie rũĩ, mĩtĩ ĩyo ya mĩnyua maĩ, weteme ũhande mũkorobia, nĩ gũkũhe mbeca ona gũkĩra gũkorwo atĩ ũkiuga nĩ ũgatema ngũ, wote ngũ cia mũbaũ mũthenya ũmwe kana wake nayo. Nĩ mĩtĩ ĩtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩhũthĩka thĩinĩ wa njũĩ-inĩ citũ. Nĩma. Na nĩ kũrabatarĩkana ithuĩ twĩkĩrĩre ũhoro wa gũtũma ũthii wa na mbere ũkorwo kuo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ, ona matũũra-inĩ maitũ, thĩinĩ wa constituency, ona thĩinĩ wa ward, ona thĩinĩ wa county citũ, na thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩma, na njũrie rĩ, ta rĩu team Adonai ũguo wa organizĩte na mũgathiĩ Mount Kenya kũhanda mĩtĩ rĩ, of which nĩ wega, tondũ nginya residents nĩ mahotire kuona na tabarĩra ĩyo andũ makaria mũno, twamĩkĩra on air gũkũ, twamĩonania, na ngwĩciria mũrori wa Gĩkũyũ TV no ũrathiĩ na mbere kuona mbica icio. Kũu twarĩ Mount Kenya, nĩcio kũu nĩkuo mbica icio nĩcio ũrona cia Mount Kenya kũrĩa twarĩ kũhanda mĩtĩ, na nĩ ũrakĩona kũhana ta mũgũnda. Ngwenda kũria atĩrĩrĩ, hihi nĩ mwĩtaga, nĩ mũkoragwo, nĩ mũconvenaga rĩngĩ kĩndũ ta meeting, kana mũndũ ũngĩenda kũnyitanĩra na inyuĩ angĩmũruta kũ, kana what happens? Thengiũ mũno. Nĩ tũkoragwo na ũhoro wa gwĩtĩkĩra kana thĩinĩ wa mũndũ ũngĩenda kũnyitanĩra na ithuĩ, nĩ tũkoragwo na no mũndũ no ahote gũtũbuata thĩinĩ wa Facebook, ũkandĩka Team Adonai. Team Adonai ĩno ĩ haha? Ĩĩ, nĩ ĩno t-shirt ya kũthiĩ gĩthaka kũhanda mĩtĩ. Ti ũrona twĩkĩraga ihana Nĩcio twarĩ nacio na kĩrĩa na overall. Ĩĩ, nĩ gũtigĩrĩra atĩ mĩtĩ itũ thĩinĩ wa ithaka-inĩ citũ, na no tũrathiĩ na mbere na kũhanda. Twaugire tũkũhanda mĩtĩ mirioni 1, na nĩ twakena nĩ kũigua Deputy President nĩ arĩkĩtie kũheana mĩtĩ mirioni igana igana rĩa rĩa 30. 30. Thank you mũno, Deputy President. Nĩ ngũkena nĩ tondũ wa ũthii wa na mbere na thĩinĩ wa ũkũria wĩgiĩ environment, tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩa bata thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wa mwananchi wa kawaida ta mũndũ gũtigĩrĩra nĩ ahota kũnyitĩrĩra ũthii wa na mbere thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ, na gũtigĩrĩra kĩrĩa gĩothe kĩratũma rũciũ rwitũ rũgakorwo rwĩ rwega nĩ kĩanyitwo mbaru. Na rĩu rĩ, mũndũ angĩenda kũ donate mĩtĩ rĩ, amũbuate thĩinĩ wa Facebook nĩguo? Ĩĩ. Mũndũ angĩenda kũ donate mĩtĩ rĩ, nĩ mwamũkagĩra, kana mũndũ angĩenda rĩngĩ Tũngĩkena na gũ support thaa ici- in any way? Ĩĩ, nĩ thaa icio na tũragĩbatara mĩtĩ mĩingĩ mũno. Ta rĩu 1 million tũthiaga tũkagũra, ithuĩ nĩ kũgũra tũgũraga, na ithuĩ tũkagũra mũtĩ tũgakorwo tũrenderio na nginya na 100,200, no tondũ nĩ tũrenda kũhanda mĩtĩ thĩinĩ wa ithaka citũ, nĩgetha Kenya itũ na bũrũri witũ na rũciũ rwitũ rũtikanakorwo rwĩ harĩa tũrerekeire. Na ndacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũmũthaitha, na nĩ atũhete mbura, nĩ gũthiĩ na gũtũhe mbura. Ũguo hingo ĩno mĩtĩ yahandwo nĩ gũthiĩ na mbere ĩkũrĩte, ĩkũrĩte, ĩkũrĩte. Ũguo ũngĩkorwo wĩna mĩtĩ, ithuĩ twendaga, tũngĩenda mĩtĩ, ũtũgũrĩre mĩtĩ, ũtwĩre ũrĩa tũngĩona mĩtĩ. Namba yakwa ya thimũ no ngũnengere ũrĩ o hau ũrĩ, 0722 240 821. Zero kahora, 07 22 240 821. Ĩyo nĩyo namba ya CEO Team Adonai. Na rĩu ta rĩu njũrie rĩ, after, okay, kwanyu nĩ Nyĩrĩ? Gwitũ na nĩ na wanjĩrĩirio kũrĩa, ah? Ĩĩ, nĩkuo kũu Nyĩrĩ. Wanjĩrĩirio wanjĩrĩirio kũrĩa Nyĩrĩ. Ĩĩ. Kũhanda mĩtĩ Mount Kenya rĩu no tugire ĩ thĩinĩ wa Nyĩrĩ mwena ũrĩa twarĩ Kĩeni hau. Twahĩtũkire nĩ Kariceni kana nĩkũ? To Kariceni, tũkĩhĩtũka Kariceni kana Wahĩtũka Chaka. Caka, ono nĩ Ĩĩ, Caka. Chaka. Tũkĩgera na kũu. Ĩĩ, thiĩ nĩguo nĩyo mũndũ aingĩragĩra ũgĩthiĩ Mount Kenya Forest. Ngenda kũria atĩrĩrĩ, hihi nĩ mũrĩ na mũtaratara wa kũhanda mĩtĩ mũtitũ ũngĩ kana no Mount Kenya? Hĩ, rĩu thaa ici tũraranĩria nawe thĩinĩ wa mũtitũ wa Tanyai. Tanyai nĩ kũrĩ? Mũtitũ wa Tanyai ũrĩa thĩinĩ wa nĩ gĩthaka kĩrĩ thĩinĩ wa constituency ya sorry, thĩinĩ wa Nyeri County. Na kĩrĩ thĩinĩ wa constituency ya Ndeto. Ndeto wa mbũri. Ndeto wa mbũri kũrĩa rũgongo. Okay. Koguo to kĩrĩa to Nyeri County. County ya Nyeri nĩkuo mĩtĩ Mwanjĩtie. ĩkoretwo, nĩkuo ithaka citũ iranyarirĩtwo biũ na njĩra ĩrĩa nene biũ, na nĩ tũkũcokeria Ngai ngatho na arathime mũtongoria wa mũnini wa arathime Deputy. Deputy President arĩ we mũnini wa mũtongoria witũ wa bũrũri nĩ tondũ wa kũrũgamia gũtemwo kwa mĩtĩ, na ndahoya o rĩngĩ mĩtĩ ti mĩeri 3, Deputy President. Ĩkorwo 30 Ndahoya years. ĩkorwo ĩrĩ Ban mĩaka for 30 mĩrongo years. ĩtatũ. Tondũ mĩtĩ ĩyo ĩkoretwo ĩgĩteithia andũ kĩũmbe, ti mĩtĩ mĩnini atĩ kana mĩkũrũ, nĩ haha nĩ andũ makoroku matarĩ na bata na bũrũri wa Kenya. Na nĩkĩ gĩtũmaga maheo license? Tondũ nĩ ũthiaga kwaigua angĩ makiuga atĩ unajua sisi tumekuwa tuko license. License thĩinĩ wa ithaka citũ rĩ, nĩ mahĩtia na nginya gũkorwo atĩ mĩtĩ itũ nĩ ĩrathũkio thĩinĩ wa ithaka citũ, tondũ rĩu nĩ tũrahanda mĩtĩ rĩ, na tũrahanda tũkĩgũraga nĩgetha gũgakorwo rũciũ rwitũ rũgakorwo gũtarĩ ũndũ ũngĩkorwo ũgĩkinya ũgũkuhĩrĩria twĩkore harĩa tũrarĩ rĩ. Wenda kuga mĩtĩ ĩyo arĩa magakorwo kana mĩtĩ ĩyo nĩ mũndũ ũkaheana kana nĩ license ĩkaheo yendio hakorwo na andũ mareteithia megune o kĩũmbe, tondũ ĩkoragwo ĩrĩ game. Mĩtĩ ya gĩthaka yarĩkia kũrengwo, aingĩ mĩingĩ mĩtĩ ĩrĩa mĩingĩ ĩkoragwo ĩbangĩtwo nĩ andũ kĩũmbe makĩenda gwĩkenia na gwĩiganĩrithia na mbeca cia mĩtĩ ya ithaka citũ, ũrĩa ũkoragwo ũrĩ ũndũ ũtarĩ mwega. Ũguo niĩ hakwa ngiuga nĩ atĩ korwo mĩtĩ itũ thĩinĩ wa ithaka citũ ona nginya license no Cimanwo. yenderio, no cimanwo, ũndũ ũcio no ũkorwo wa bata mũno. Tondũ ndonire kũndũ kũrĩa Aberdares ndanaigua rũgano atĩ mathiaga magatema, wona matema, tondũ rĩu ndũĩ thigari marũgamĩte harĩa harĩa maramenya ngari cingĩgera, mathi kũrĩa rũgongo biũ matema rĩ, magaikia rũĩ rwa Maragwa na mathioya, mĩtĩ ĩgeka atĩa? Ĩgatherera. Ĩgatherera ĩgaikũrũka, magoka mwena wa kĩanda magatega, makamĩrutĩra kũu na ngaigua Acenjia. ĩgatemwo kũrĩa rũgongo biũ harĩa rũĩ rwanjĩtie kũnenehera, ĩgĩikagio rũĩ, yaikio rũĩ rĩ, Yarĩ matigacoka kũingĩrio. maumĩra matarĩ kĩndũ, maumĩra matarĩ kĩndũ rĩ, na kĩanda kwĩna andũ angĩ Kũrĩ andũ angĩ metereire metereire mategete. Ĩtegetwo. Ĩtegetwo, ndĩgũgĩtegwo na mĩtĩ ĩngĩ o kũu rũĩ, yategwo rĩu makaruta makabokera hau hau, no ngakĩ na thigari nona. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kũria bwana Adonai nĩ atĩrĩrĩ, ta rĩu ciana citũ thĩinĩ wa cukuru rĩ, hena kairĩtu kamwe ndĩrarehete gũkũ gekĩte poem about Wangarĩ wa Maathai na deforestation na forestation. Kairĩtu ga kuma cukuru etwo Gifted haha Rĩũrĩro haha Rũirũ, ũingĩra nĩ Rũirũ, tokorwo Rũirũ kana nĩ Juja, ũingĩra na kũu thĩinĩ kũndũ kũraihu mũno. Kairĩtu kau gakauga poem njega mũno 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 mũno. Ciana hihi no ciambĩrĩrio ta rĩu Ministry of Education manjĩrĩrie maũndũ macio ma kuonithia ciana importance ya kũhanda mĩtĩ, tondũ twĩragwo tũmathomithie ũhoro wa sex education, but I also think ona ũhoro wa kũrenga mĩtĩ nĩ national disaster. Ũndũ ũcio no ũkorwo wa bata mũno, ona korwo no gũkorwo na ũhoro wa gũthomithio gwa ciana citũ igũrũ rĩgiĩ kũgitĩra mĩtĩ itũ, ũhoro wa kũhanda mĩtĩ itũ na ithaka citũ. Ũndũ ũcio no ũkorwo wa bata mũno, no ũkorwo ũrĩ ũndũ ũmwe wa gũtũma bũrũri witũ gũkorwo kwĩna andũ magakorwo marĩ o thigari cia gũgakorwo makĩrora mĩtitũ itũ. Rũciũ rwitũ no rũkorwo rwĩ rwega, na nĩ tondũ arĩa magakorwo kuo rũciũ rũu nĩ magakorwo makĩmenya mĩtĩ ĩno ithuĩ tũkũrĩte tũgĩthomithio ũhoro wĩgiĩ kũmĩgitĩra na kũrigĩrĩria ndĩgathũkangio, ona ũhoro wa kũhanda mĩtĩ. Nĩma. Ũndũ ũcio nĩ ũkorwo wa bata mũno. Na njũrie tũngĩtiri harĩ tondũ mathaa maitũ ti mega, mũhũri witũ wa mbica San Park aratwĩra tume studio, ithaa ritũ nĩ rĩakereka, na nĩ ngwenda tũmatige na mĩario ya Deputy President William Ruto ũrĩa araugire ũhoro wa mĩtĩ gũtemangwo na ĩrĩa ĩkũhandwo. Ciugo ciaku cia mũico rĩ, ũngiuga atĩa? Wa mbere ingĩenda ũheane ũtirihe na ũhoro wĩgiĩ gũcemania kwa Raila na Uhuru, nĩ ũndũ ũkoretwo wĩ thĩinĩ wa media na ndigwĩciria nĩ ũgũthira na ihenya, ĩ tondũ mũteti arokĩra ũyũ akauga ũyũ agatuhwo ũguo. Na ũhoro wĩgiĩ mĩtĩ. Thank you mũno, mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV. O rĩngĩ ngĩkwĩra rĩtwa rĩakwa nĩ Ephantus Thuku, CEO Team Adonai kana Adonai Foundation. Ndĩrenda kuga atĩ ũhoro wĩgiĩ ũndũ wothe ũrĩa ũrehaga ũthii wa na mbere thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ngenda gũgũtiga na mũgambo ngwĩre atĩ ngwatanĩro njega ĩrĩa ĩronekanire gatagatĩ-inĩ ka mũtongoria wa NASA nĩ ĩronekana ngwatanĩro ĩkĩrũma ya ĩrĩa ĩkoretwo kuo thaa ici nĩ ya mũtongoria wa bũrũri, President witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta, yumĩte ũhoro-inĩ wa mahoya na andũ mathiĩ na mbere na kũhoya. Ngauga ũhoro ũcio niĩ hakwa nĩ ndĩrawĩkĩra mũkonde na ngoiga ũndũ ũcio nĩ wa bata, nĩ wa gũtũma bũrũri witũ wa Kenya ũthiĩ ikinya rĩngĩ rĩmwe mbere, nĩ tondũ gatagatĩ ka maũndũ mothe, thayũ, ngwatanĩro na ũiguano na ũrũmwe nĩ kĩndũ kĩmwe gĩa bata mũno thĩinĩ wa aikari na arĩa maciarĩtwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩma. Tondũ bũrũri wa Kenya wĩho na nĩ wĩ bata na wĩ kĩene ona gũkĩra mũndũ kĩũmbe. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ, njuge atĩ ũhoro wĩgiĩ barabara citũ kana mĩtĩ itũ thĩinĩ wa ithaka citũ, nĩ ngũcokeria Ngai ngatho na njuge o rĩngĩ arathime mũtongoria wa mũtongoria mũnini, arathime mũtongoria mũnini wa mũtongoria na mũnini wake. Arathime Deputy President witũ nĩ tondũ wa kũrũgamia mĩtĩ itũ thĩinĩ wa ithaka citũ ndĩgatemwo rĩngĩ. Ngĩhoya hakwa mĩtĩ no hoe ndĩgati mĩeri 3, no hoe ĩkwĩre mĩaka 30, mĩtĩ ithaka citũ ndĩgatemwo kwa hingo ya mĩaka 30 ĩroka, ndĩgakorwo ĩgĩtemwo. Nĩ ihoya rĩakwa rĩu na nĩguo ingĩhoya, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũrathĩnĩka, ithuĩ ona rũciũ rwitũ, nĩ gũkorwo thĩ ici tũraranĩria nayo, njũĩ citũ, nĩ tũracokeria Ngai ngatho tondũ nĩ kũraurire mbura. No itirarĩ maĩ. Itirarĩ na maĩ, nĩ kũrahwĩte maĩ na gũgakorwo kwĩna ng'aragu, na no tũragĩthiĩ nginya na mbere tondũ thaa ici irio itirakĩonekana, bado no tũragĩthiĩ na mbere na kũheana irio. Ngĩkwĩra Ngai arokũrathima, mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, ngwĩre God bless you, God bless Kenya. Shalom, shalom, God bless you. Thank you, Bwana Adonai. Ĩĩ. Ndacokia ngatho mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũkinya gũkũ gwa Gĩkũyũ TV na twananirie megiĩ merĩ matatũ, na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũgĩthiĩ kũhanda mĩtĩ rĩ, ũkanjĩra twĩna mahoya nĩ mweri 15. Mweri 15. 15 and Mweri ũyũ 16. tũrĩ, nĩ next week. Kasarani Gymnasium. Thursday na Friday. Matongoretio nĩ Her Excellency. Matongoretio nĩ Her Excellence nĩ First wega- Lady. First Lady, na nĩ gũgakorwo na ahunjia kuma America na magakorwo thĩinĩ wa kĩwanja kĩu, na atongoria angĩ anene thĩinĩ wa thirikari magakorwo thĩinĩ wa kĩwanja. Ũguo ahunjia othe harĩa maranyona, mweri 15 na mweri 16 mũnyitĩtwo ũgeni kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, thiĩ na mbere na gũcokeria Ngai ngatho o tũgĩthaithanaga, o ũrĩa maandĩko ma Ngai moigaga, tũcokie ngatho tũgĩthaithanaga. Thank you. Ũcio ma Adonai kana Bwana Thuku nĩwe CEO wa Adonai Foundation na nĩ makorwo meĩtaga Green Marshals, na nĩkĩo twĩkĩrĩte cati cia green tondũ tũrarĩrĩria maũndũ megiĩ ũhandi wa mĩtĩ. Nĩ ngoretwo ngĩnegena mũno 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 na ngoiga atĩrĩrĩ, mĩtĩ rĩ nĩ ĩhandwo na andũ matige gũtema mĩtĩ ovyo ovyo, na hihi ona kũngĩkĩhotekeka ona license icio rĩ ituĩke withdrawn, tondũ rĩrĩ harĩa tũrorete ti hega. Nĩ ũramenya ũrĩa kũrarĩte riũa, ona gũthiĩ kilomita 1 magũrũ no ngwĩre kana onawe nĩ ũĩ ũrarĩ thĩna mũtheri. Niĩ njĩtagwo Francis Kimani, ngacokia ngatho. Ndũgathiĩ kũraihu, thiĩ na mbere kwĩrorera Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ, amu ikereka rĩa mbere twarĩkĩria hau thĩinĩ wa kabirũ.